Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ ana gũkua na angĩ kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Iharo cia Jacaranda Kamukunji na Joseph Kang'ethe kũhingwo nĩ borithi nĩguo kũgirĩrĩria arũrũngani gũcemania. Generally hatujauza chochote kutoka asubuhi, and ikienda hivyo kuna cost ya vitu mingi, kuna production, kuna stima. Wonjoria gũtharara mataũni-inĩ matiganĩte kũrĩa mĩrũrũngano ĩtabanĩtio. Na demokrasia inaamuliwa kwa kura, haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa vita. Na mimi nimeweka mitego kila pahali, wakijaribu kuja mimi na deal na hawa. Na President Ruto gũtongoria maabitha a thirikari harĩ gũũkĩrĩra mĩrũrũngano ya Azimio. Nĩ mũthenya wa gatatũ, mũthenya ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩtabanĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa yugĩte ĩgũtabania kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrĩko-inĩ witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Igũrũ rĩa marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa ningĩ mahanĩkĩte ituri-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mothe tũrĩ namo nĩ tũgũtarĩria ũrĩa maikaire na njĩra ndikĩru. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ mĩrũrũngano. Gũkinya rĩu andũ atano nĩ makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtabanĩtio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu andũ kahĩri nĩ magurarĩte, amwe makĩhonia nguraro cia rithathi thutha wao gũkanĩrĩra na borithi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Karo Kĩnyugo Mwaura nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Abithaa ogitĩri marokire kũhĩtana na arũrũngani taũni-inĩ ya Migori arĩa maratetia thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Nditimũrano-inĩ ĩno andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ erĩ marahonia nguraro cia rithathi. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũthiũrũrũko-inĩ wa Shabab taũni-inĩ ya Naikuru, arũrũngani marokire gwakia mĩaki makĩhũthĩra mataĩri na kũhinga barabara itiganĩte na mahiga. Borithi matinda mĩhang'o ya kũhoreria mĩrũrũngano ĩno kũrĩa mũndũ ũmwe akuĩte, mũgwanja makagurara na angĩ 37 magaikio ngono nĩ borithi. Kaunti-inĩ ya Nairobi gũtiuma na wĩyumĩria mũnene wa arũrũngani ona kana ũthũkangia wa indo ta hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hau kabere. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ ũmwe agurara itũũra-inĩ rĩa Mathare, borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Kaunti-inĩ ya Makueni mũndũ ũmwe nĩ akuĩte mũrũrũngano-inĩ na ũngĩ ũmwe akagurara. Nakuo kaunti-inĩ ya Gĩthumo andũ ana marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa magurarire marĩ mũrũrũngano-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kisii andũ anana nĩ maikĩtio ngono rĩrĩa borithi makũhingũraga barabara iria cikũhingĩtwo nĩ arũrũngani na mathararia mĩrũrũngano ĩyo na ndogo ya gũita maithori. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩũrĩtie thirikari ĩrekererie atongoria na arũmĩrĩri ayo arĩa maikĩtio ngono kana ĩmakinye igoti-inĩ nĩguo kũmenyekane thitango iria megũtemanĩrio. Ĩkĩambĩrĩria ikereka rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cia mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari, ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ndĩkũguoyohio nĩ mahahũra ma gũikio ngono kwa atongoria kana arũmĩrĩri ayo nginya rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya wa mbere wa kũrugũria ikereka rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cia mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩkĩng'athĩria thirikari umĩrĩtwo nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno na atongoria atare no itugĩ cia mũng'ethanĩro iria cikoretwo cigĩthing'ĩrĩria Akenya meyumĩrie kwa ũingĩ citiuma handũ cikuonekaga. We want William Ruto to understand that until he repeals his Finance Act, the people will not get out of the streets. Kwa sababu hawa wananchi wanaumia, hawana unga, wanataka kukula, hawataki maneno mingi. Muthenya wa mbere wi hakuhi kuinikirira niho mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua atumite ndumiriri agikumithia guikio ngono kwa atongoria na maabitha aria matungatagira mutongoria wa Azimio Raila Odinga, na amwe gukinyiria riu augite matiri maramenyekana kuria mari. Ndumiriri-ini yake Karua augite ati aria maikitio ngono ni mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino, mũmbunge wa Kilifi ya Mũhuro Ken Chonga na spika wa Kilifi Teddy Mwambire. Aria angĩ maikĩtio ngono ni MCA wa Mabatini Wilfred Odalo, Redson Onyango wa Ngei na maabitha angĩ arĩa rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũteithĩrĩria wa Raila Odinga Dennis Onyango na mũrangĩri wake Morris Ogeta onao no maikĩtio ngono, ona gũtuĩka Ogeta nĩacokete kũrekererio mũthenya ũtainĩkĩrĩire. Hii vita sio vita ya Raila Odinga. Hii ni vita ya wananchi wa Kenya ambao hawawezi kumudu maisha. Hata mkiua baba, na tumesema mtu aguse baba, mtu aguse baba ndiye atajua, kwa sababu si mambo na baba. Hii vita yote ni ya unga, vile unasikia wananchi wanasema hapa. Kwa hivyo tunataka kuambia polisi vile ambavyo wameambiwa na Wakatoliki, hatusitishwe hapa bwana. Karua ongereire atĩ wakiri a Azimio nĩ mathĩtwo maikie ihoya igoti-inĩ rĩa kwenda thirikari ĩthing'ĩrĩrio ĩtarĩrie kũrĩa atongoria aya othe marĩ na ĩtarĩrie thitango iria ĩrenda kũmatemanĩria. Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ gũikio ngono kwa atongoria na arũmĩrĩri ayo no gĩcunjĩ kĩa mũbango mũgima wa kũmahahũra nĩguo matigithie mĩcoro ya kũng'athĩria thirikari, ĩndĩ ũyũ maugĩte ti ũndũ ũgũthingithia kwĩhotha kwao harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wa mũkenya nĩ wathikĩrĩrio. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anĩrĩire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ta ithaa rĩa kũnina mũthenya wa mbere wa mũrurumo ũyũ wa mĩrũrũngano, na rĩu erĩte arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno magacoka barabara o rĩngĩ mũthenya wa Aramithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũngĩ nakuo atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa UDA na ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ matongoretie mũingĩ na ikundi itiganĩte cia ahũri biacara mĩrũrũngano-inĩ ya gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa yaratwarithio na mbere nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Mĩrũrũngano ya atongoria a mwena wa thirikari ĩtabanĩtio kaunti-inĩ cia Laikipia, Kakamega, Mombasa, Embu na kũngĩ, ateti magĩthing'ĩrĩria ngwatanĩro ya Azimio ĩrũgamie mĩrũrũngano yayo. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kakamega, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala nĩwe ũtongoretie mĩrũrũngano ĩno ya gũkũmithia mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, na orĩtie mwena wa mũng'ethanĩro ũhe thirikari ya William Ruto ihinda ĩkinyanĩrie marĩa yerĩire mũingĩ. Na maandamano ambayo iko katika sheria ni maandamano ya utulivu, maandamano ya amani. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano, lakini kuharibu biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wamama na kuua vijana wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Yes. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara, barabara hizo zisichomwe. Mĩrũrũngano o ta ĩno nĩĩtabanirio taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũmbunge wa tene Kate wa Rũgũrũ akĩũria ateti a mũng'ethanĩro matĩe mũgambo wa mũingĩ ũrĩa wathurire President William Ruto. Now we want to tell you there is no single nation that was built by people demonstrating, picketing and acts of hooliganism in the streets. It will take a man or a woman to build up a vision. Ajiri watoto wetu ndio kaunti yetu ya Laikipia iweze kuendelea. Na kwa hivyo tunamwambia Rais William Ruto hapa Kiaka, hapa Nanyuki na Laikipia mzima, tuko nyuma ya serikali yako, kaa gangare. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu na atongoria nao mekumĩrĩte tene marĩ na muoroto wa gũkũnga mĩrũrũngano o yothe taũni-inĩ ĩno. Na maandamano hayaezi leta chumvi wala mkate kwa meza. Maandamano Hayataleta unga katika meza, na maandamano ni kuharibu mali ya wananchi. Na kuo kaunti-inĩ ya Mombatha maabitha a borithi mekorete na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtitimũra arũrũngani othe gũtekũmakania mwahu ũrĩa maranyita mbaru. Nataka kuonesha kuwa Mombasa UDA tunataka amani, we are looking for peace, hatutaki maandamano. Kwa hivyo sisi watu wa UDA tunasema tunaunda serikali na hatutaki kelele. Tunataka kila Mkenya apewe haki yake, na kama Azimio iko na shida, iko na bipartisan na iko na bunge. Kwa hivyo wapeleke hiyo maneno huko. We don't want violence in Mombasa. Siku tatu watoto hawataenda shule, siku tatu hakuna na hiyo maneno. Sisi hatutakubali. Atongoria a Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũmenereria mĩrũrũngano ĩno makiuga ĩracũngĩrĩria o hathara kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya wonjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ yenyenyirio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kuona biacara nyingĩ itinahingũrwo kumana na hahũ ya mĩrũrũngano. Wonjoria ũhatĩkirwo makĩria kaunti-inĩ iria mĩrũrũngano ĩgwakĩrĩirie ta Nairobi, Mombasa, Migori, Nakuru hamwe na Makueni. Wonjoria kũngĩ magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Kate Muthoni no aharĩirie riboti ĩno. Barabara itarĩ na andũ kana ngari cia ũkui wa mũingĩ o hamwe na biacara ihingĩtwo nĩyo mbica ĩrĩa yatinda mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na taũni-inĩ ingĩ kũrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩkũnyitĩte thing'a. Hakuna watu wamekuja kukula. Ukiangalia generally hatujauza chochote kutoka asubuhi, and ikienda hivyo kuna cost ya vitu mingi, kuna production, kuna stima, kuko na a lot of things to consider. Unatwarithia anduthi muciĩ-inĩ wa Nairobi matinda matarĩ na wĩra kumana na wagi wa athii kuona andũ aingĩ matinauma mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa guoya wa tharĩkĩra iria ingiumana na mĩrũrũngano. Sisi watu wa jua kali tutakuwa na shida mingi sana. Hakuna kazi, hata ukiangalia mjini vile inakaa, hakuna mtu wote, matatu hakuna, taxi hakuna, bodaboda tumekaa tu kwa stage, hakuna kazi yote. Leo kazi imeharibika sana juu ya maandamano. Lakini hapa town naona maandamano hakuna, lakini maduka zote zimefungwa. Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa borithi makwĩtanaga na arũrũngani mĩena ĩtiganĩte na koguo onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Kuona aikari a Migori nĩ amwe arĩa makoretwo magĩtũngio hathara nene nĩ ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ũmũthĩ mĩhang'o ĩrũgamire taũni-inĩ ya Migori amu onjoria matineyumĩria kũhingũra biacara ciao ngũrani. Mbica ya nduka, bengi na mĩkawa ĩhingĩtwo noyo ĩyumĩririe mĩena ĩtiganĩte ya taũni ya Nakuru na kaunti ya Makueni kũrĩa onjoria matigĩtwo magĩtara hathara nĩ kwaga gũthũkũma. Kũringana na kĩama kĩa ahũri biacara, mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku yacũngĩrĩirie hathara ya mũigana wa ciringi birioni 3 o mũthenya, na kuona rĩu ngwatanĩro ya Azimio ĩranire gũtabania mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, hathara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgũmĩra bũrũri-inĩ ya mũigana wa ciringi birioni 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. President William Ruto akinyiririe atĩ ngwatanĩro ya Azimio meke mĩrũrũngano kana maikare ndarĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra kwaranĩria nao tondũ arĩ wĩra-inĩ ũrĩa akenya mamwathĩrĩire arute. Akĩra Azimio atĩ matiragerio kũrũrũngana no ũthũkangia wa indo, ũitangi wa thakame na nginya njũragano itigwĩtĩkĩrio nĩ thirikari. President ũrĩa uma icera rĩa kĩwĩra mwena wa Kericho na Narok arĩ hamwe na atongoria angĩ a thirikari erĩte Azimio nĩ yaregire kũgĩa na mĩario kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya hamwe ya bunge na ũguo rĩu matingĩcoka metie mĩrũrũngano. Aaron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Anaitwa nani? Ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩanjĩrĩria mĩrũrũngano ya thikũ 3 kĩmũrutio guothe bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na atongoria angĩ a thirikari atabanĩtie icera rĩa wĩra Kericho akĩhingũra mwako wa demu ya ciringi birioni 1.2 na sekondari ya Olesharo Suswa Narok, akĩorota Azimio nĩ kwĩyeheria mĩario-inĩ ya kamĩtĩ ya hamwe ya abunge na gũcokereria mĩrũrũngano. Tulikubaliana na wao ya kwamba tuongee, sijui kama tunaelewana. Wakawacha mambo ya kuongea wakaenda kufanya vita. Nyinyi hamuna muda ya maandamano, hapa ni kazi. President akinyiriirie ndekũgĩa mĩario na atongoria a Azimio. Mimi nataka niwaambie wale wanatuletea fujo, tafadhali, Kama mko na matatizo, kuna njia ya kisheria ya kuendelea. Kama hawa wanasikia wako na umaarufu, wangoje waonane na wewe mwaka wa 2027. Lakini kwa wakati huu kiongozi wa Kenya ni mmoja, anaitwa nani? Na hiyo muandamane leo, muandamane kesho, muandamane mwaka ujao, haitabadilika. Thirikari ikinyĩrĩirie atĩ ndĩgwĩtĩkĩria Azimio ĩhũthĩre wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano gũthũkangia indo, kũnina mĩoyo na gũcũngĩrĩria ũitangi wa thakame. And nobody should take advantage of any constitutional provision to perpetuate violence, to perpetuate anarchy, and to destroy people's property and cause loss of life and destroy public property. Hawa wa jamaa wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo. Mheshimiwa Rais, wa kushukuru na asanti sana, ulituambia yule jamaa hautampatia handshake na haujampatia handshake. Na juzi tukawaambia haiwezekani. Na juzi tukawakumbusha rais ni William Ruto. Na William Ruto sio wa kutishwa. Leo wamejua hawajui. Akinyitwo mbaru nĩ a-minista Mithika Linturi wa ũrĩmi, Alice Wahome wa maĩ na mũrunawe wa maũndũ ma nja ya bũrũri Alfred Mutua, President erĩte borithi no nginya magitĩre mĩoyo na indo cia mũingĩ na cia thirikari. The police have a duty to protect every Kenyan's property and life. Ni kweli ama si kweli? Nataka niwaulize kwa heshima makasisi wetu. In the same breath that you condemn the police, we want to hear you condemn the violence being meted out on innocent Kenyans by the perpetrators of violence and bloodshed. Juzi tumeona kule nchi ya Ufaransa kwa mfano, nitumia kama mfano huo, watu wameandamana, wamechoma magari, wamechoma nyumba, wamechoma nini. Haukisikia nchi fulani ikisema ati watu wasiende Ufaransa. Hata hapa Kenya wamejua sasa hii ni mambo ambayo mambo machache yatapita. Sisi tumesema hatutakubali kuja kuharibiwa biashara zetu hapa, kuharibiwa muda wetu. It has been demonstrated clearly that the maandamano that Raila and his team, unfortunately so, is a maandamano of violence. Na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja mimi na deal na hawa. Tumekubaliana? Na mũrũrũngano ũgĩtetia thogora wa irio gũthiĩ igũrũ, thirikari yugĩte no ũrĩmi ũngĩhũnia bũrũri no ti kũrũrũngana. Thirikari ĩrauga nĩ yanjĩrĩirie kwenja ndemu 33 harĩ 55 iria ciabangĩirwo mwaka-inĩ wa 2017 no cikĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa itũmi iria thirikari yugĩte nĩ cia ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũrĩ ici ciĩgiĩ mĩrũrũngano thengia wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kũbanga mĩcemanio iharo-inĩ cia Kamũkũnji, Jacaranda na kĩa Joseph Kang'ethe mwena wa Kibra. Gũtirĩ mũcemanio ũtabanirio iharo-inĩ icio thutha wa maobitha a borithi kũrutũrũra arĩa othe megwĩkinyagia kuo. Gwatinda nditimũrano hiũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa mekwendaga metĩkĩrio kũingĩra iharo-inĩ icio meke mĩcemanio na tiga o mwena wa Kibra kũrĩa seneta wa Nairobi agĩire na mũcemanio ũtanakĩra ndagĩka 10. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ atongoria a Azimio macemanĩtie ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda mũciĩ wa Nairobi, arũrũngani makĩng'ethanĩra na maobitha a borithi mekũmagiragia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtabania mũcemanio ũrĩa ũretanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya. Ngui ĩno arĩ ĩmwe ya arĩa mekorete mbĩtĩka-inĩ hiũ ya mahiga gatagatĩ ka maobitha a borithi na arũrũngani. Rita rĩrĩ maobitha a borithi magĩcenjia njĩra ya kũhĩtana na arũrũngani kũrĩa mahũthĩrĩte ngari mũthemba wa Subaru kũhĩtana na ũrĩa wothe uma kĩharo-inĩ kĩu, kuona kĩharo nĩ kĩnene na maobitha a borithi matingĩhotire gũteng'erania nao othe hamwe. Nakuo Mathare mbica yuma ota ya Jacaranda. No gũkũ arũrũngani matikũragĩra maobitha a borithi makĩhũthĩra wĩingĩ wa mahiga mĩhuko-inĩ yao kũng'ethanĩra nao. No wara wa maobitha a borithi wa macinda hinya amu megwĩtuaga arũrũngani kũmaikia ngono na ta haha tũrona mũthigari ũyũ etuĩte mũrũrũngani no itanya rĩake riuma kũnyita mũrũrũngani uma na ũrũme akĩmaruma na gũtharĩkĩra maobitha a borithi. No mũico wa ũhoro ona ndanamenya ũrĩa nyitirwo thutha wake kũhurio ta ngima hiũ aroretio kĩrori-inĩ ona gũtuĩka nĩ ekũregaga na rumĩte mũndũ na ndauma mũrũrũngano-inĩ. Kangemi nakuo wĩra wa kũhĩtana na kũnyita arũrũngani wonekete to gũtigĩirwo rũhonge rwa NYS arĩa manyitĩte makĩria ma andũ 15 wĩra ũrĩa maroneka ta megũkenagĩrĩra thengia wa rũrũngani kũhinga mũkĩra ũmwe wa barabara ya Waiyaki. Nakuo kĩharo-inĩ gĩa Kang'ethe Kĩbĩra kaunti ya Nairobi maobitha a borithi matinda magĩthiũrũrũka itũra rĩrĩ na ndege gũteithĩrĩria arunao na riboti ya kũrĩa arũrũngani maragerera makĩgeria kũingĩra kĩharo gĩkĩ. No maobitha a borithi mauma cemba kũng'ethanĩra nao gũkũ angĩ makĩoya mweke wa kũiya nduka iria ciuma hakuhĩ nao na toyũ aroneka etharĩte na kirĩti ya mĩgate. Arĩa maikaraga gũkũ matiuma na wĩki tiga gũthiĩ nyũmba igũrũ thutha wa kũrutũrũrwo nĩ ndogo ya gũita maithori na ĩrĩa to arũrũngani na andĩki a mohoro tu ĩtoretie amu ona maobitha a borithi matigũtigagwo thutha kumana na ũrũrũ wayo ũkĩringithanio na ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra hau kabere. Thengia wa maya mothe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩahotire gũtabania mũcemanio mwena wa Olympics Kĩbĩra thutha wa kũingĩra na nduthi kũrĩa augĩte mĩrũrũngano o ta ĩno ĩkuo Nairobi rũciũ. We are supposed to meet as the people of Nairobi in 3 places. But up to now, Hassan, the police have refused our people access to those grounds. Nĩ nditimũrano ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa 5 no ona thengia wa arũrũngani aya kũgeria gũkorwo makĩingĩra kĩharo gĩkĩ kĩa Joseph Kang'ethe gũkũ Kĩbĩra maabitha a borithi matinakorwo makĩmetĩkĩria makiuga mũthenya wa rũciũ nĩ makageria rĩngĩ. No kĩũria kĩnene nĩ hihi ũgitĩri wa arĩa maikaraga gũkũ hakuhĩ na kĩharo gĩkĩ rĩ megũkorwo makĩgitĩrwo nũ? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbĩra kaunti ya Nairobi njĩtagwo Njenga Wambui. Mwiroreri ũguo nĩguo gwatinda mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mũthenya ũrĩa atongoria a Azimio kana mwaho wa Azimio na arũmĩrĩri ao makorwo magĩtabania mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ngatho cia mwanya nĩ kũnyita na ithuĩ nĩtũracokereria na riboti makĩria. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ndio mwenda ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi ino ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Vaseline is the only petroleum jelly with a unique triple purification seal, meaning it is safe to use on all skin types, including sensitive skin, and has been clinically tested and dermatologically certified to be free of allergens or irritants and does not block pores. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy skin. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs. Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ mirioni 4 nginya mirioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall, first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ skrini-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Imara Land Investments Limited arĩa mehotanĩire ngereno ya kambuni ĩrĩa njega makĩria harĩ wendia wa mĩgũnda rĩu nĩ makũreheire Baraka Gardens Rumuruti, ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa funga mwaka discount harĩ broti cia 50 by 100 na ciringi 99,000 wagũra cash kana ũrĩhe deposit ya 30,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici ciĩna maĩ na thitima no wake orĩo na ciĩna freehold title deed. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ Jumamothi tarĩki 26 mweri ũyũ. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Land Investments Limited. Your title deed, our commitment. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhingwo gwa cukuru ciothe cia kũinũkwo cia mũthingi na cia secondary iria irĩ kaunti-inĩ cia Nairobi, Mombasa na Kisumu, rĩu ministry ya ũgitĩri ũnyitanĩri-inĩ na ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire mathomo gũcokereria cukuru-inĩ icio. Arutwo a cukuru ici morĩtio gũikara mũciĩ kũrũmĩrĩra guoya wa mĩrũrũngano, ĩndĩ rĩu riboti iria ikinyĩire ministry icio ironania gũtirĩ na ũgwati ũng'etheire arutwo na thirikari nĩ ĩharĩirie kũmagitĩra. Tuko tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũmenyithia ũrĩa ũhoro wĩgiĩ arutwo gũkorwo magĩcoka cukuru mũthenya wa rũciũ ĩgakorwo ĩgĩikara. Ririkana mwaho wa Azimio ugĩte mĩrũrũngano ĩgũtabania mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ na nginya mũthenya wa Jumaa. Tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire. Cukuru nyingĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ ithiĩte na mbere na kũiyũkia mũbira wa ikabu wa athaki 3 o mwena, kuona cukuru 70 nĩcio irarĩkirie kana irarikire thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ kuma cukuru 40 iria ciandĩkithĩtie mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako wa ikabu kaunti-inĩ ya Embu nĩwe Japhet Kimiti, augĩte mũthako ũyũ nĩ mũhũthũ na ndũrabatara ihinda inene kũũmenya. Mchezo katika kaunti unaendelea kunawiri kwa sababu ikiwa mchezo wa wanafunzi watatu ni mchezo ambao ni rahisi sana kuanzisha, ingawa pia sheria zake wanafunzi bado hawakuwa wamejishika vizuri, lakini vile tunaendelea, wanaendelea kujua huu mchezo na kiwango ya mchezo inaendelea kuinuka. Ningehimiza shule mingi iwezekanavyo katika Embu County waanzishe mchezo wa basketball ndio tuweze kupata talanta za watoto, kwa sababu ni mchezo rahisi kuanza, inahitaji tu mpira, wachezaji watatu, na basketball wanafunzi wanaipenda. Kama tunaweza chukua vijana ambao wako na talanta katika huu mchezo, tuweze kuwapeleka katika clubs ama katika university teams ambazo zinacheza mchezo huyu wa basketball nchini, inaweza kuwa ni vizuri. Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Tigukuhĩrĩria bypass, Asha nĩ kũhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera. Ardhi Properties Limited twĩna broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mũgũnda ũyũ ũkomeire Greater Eastern Bypass. No ake mũciĩ kana nyũmba cia ũkomborithia tondũ bypass ĩno yekĩrwo rami, broti ici nĩcio cikahaica bei makĩria. Thogora nĩ 1.9 million nacio title deed ciĩ tayari. No kuona broti, kũrĩha na kũinũka na title. Thimũ nĩ 0740 650 650 kana ũtũcerere Ruiru Town, Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, no hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcogi. Tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa Ndurumeni ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo Ĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tugerie gwetha kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na ũthiomi ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Marũa.